Aya nĩ amemba a Sacco ya Mtatubi gĩcagi-inĩ gĩa Kĩandutu mwena wa Thĩka, ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ mbeũ njĩthĩ 300 thutha wao kũheo wĩra nĩ rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ rwa NYS, mũtaratara ũrĩa warugũririo nĩ mũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2014 nĩguo kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki arĩa matarĩ na mawĩra. Amemba aya arĩa marĩ na mwĩrĩgĩrĩro mũnene wa kwĩguna mũtũrĩre-inĩ marengagwo mũcara wa ciringi 720 no mamũkagĩra ciringi 500 na kũiga icio ingĩ 220 o mũthenya na makinyĩrĩra nĩ kũrĩkĩrĩria mũtaratara ũyũ nĩmahotete kũiga makĩria ma ciringi mirioni 13 iria rĩu inyuĩte Kagera. Ndarĩ na kĩoneki gĩa gũkorwo nĩ ngũkinyũkia ikinya rĩu na nyambie biacara yakwa ndige gũtũra ndĩ slum-inĩ na hote kwĩrũgamia ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wa kawaida. Tumeenda kwa maofisi tofauti tofauti, lakini haijawezekana. Sasa tulikuwa tuna request, tulikuwa tulifika mahali pamoja na members tukahitaji tuweze kupata mwelekeo. Sisi tunahitaji sacco yetu iweze kuendelea, iweze kutuenua sisi kama members. Arũgamĩrĩri a sacco ĩno nĩmehithĩte thutha wa kũruta mamirioni ma mbeca na gũtinia ũndũ o wothe mangĩnyitĩkana naguo ta thimũ na matirĩ matabania mũcemanio ona ũmwe kuma rĩrĩa ngurubu ĩno yombirwo. Handũ ha gũtũteithia megwatire mahotire kuoya mbeca icio na magĩteithia o ene na kũhe andũ arĩa matarĩ members aitũ. Ithuĩ twĩ members tũgĩtigwo tũkĩhinyĩrĩrĩka. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa Mathothaitĩ Thika, oigĩte sacco ĩno nĩ ĩkoretwo na ndũgamano ya ũtongoria na ũthuthuria nĩ ũrabatara gwĩkwo nĩguo thĩna ũyũ ũninwo. Rĩu amemba aya nĩ morĩtie rũhonge rwa ũthuthuria DCI kũingĩrĩra ndeto ĩno na kũmateithia gũcokerio mbeca ciao iria marĩ na mwĩhoko mũnene kũmateithia gwaka mĩtũrĩre yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.